Murutani uyu uria akoretwo akihoka urigiti wa higo maita meri o kiumia kuma mwaka wa 2023 arauga kiroto giake gia guthie na mbere kuruta ciana cia ECD kihatikaine guku ugima wake wa mwiri ugithie na mbere kuhinyiririka. Muturire wake wagarurukire makiria thutha wa guoko gwake kwa urio kuonja na kuritohia uruti wake wa wira kirathi-ini uria kwagiriire. Na mubira uria ekirirwo kiero-ini naguo ni uhinganite na kurugamia urigiti wake kwa ihinda ria ciumia 3 riu. Guku ndathire mcangweni gwikirwo catheter. Uguo ndagitari amecire na nerves haha gugituika paralyze atire undu kungikaga ici. Permanent catheter ati gukorwo na grenade left SHA ni kurugamira riu cash ati gukorwo na ngiri 40. Kuonja guoko guku arauga ni kuhotometie na kumuhinyiriria makiria. Affected muno na bahati niguo tondu turi arimu iri kirathi no muno nyendikaga oral ihotaga kwandika tondu nimenyerete guoko guku kwa right. Riu guoko guku kwa left kwandika ni uritu muno. Ngoretwo ndina wira muritu tondu umenye ni mundu mugima urakira rucini ukamuthambia ukamuhumba nguo no muhaka wike maundu mothe tondu magi riu moko meri matirakiruta wira agacoka agathie cukuru hwaini agoka ndangiguteithia indo ndangiguteithia kuruga kuhura nguo ni maundu mothe. Ona kuri uguo riu arenda kihonia gia gutura na njira ya gwikirwo higo ingi. Arauga nionete mundu wa kumuhe higo iyo indi garama ya guthinjwo na gwikirwo higo iyo ni murigo hariwe na family yake. Riu fati gukorwo na 2.1 million uguo njikirwo transplant na already ni mundu wa kunjikira ni mundu wa kunidonetera ambao ni mama niguo njoke wira-ini wakwa ndeithie aciari akwa tondu ni mwana peke yake wa aciari akwa. Mandeithie muno nyume haha hote kuruta wira ta kawaida. Turahoya mangiahone kiu nikio gikeno gitu amangitutia muciarire na thina mangiarokire kurwara mugima alafu hena transplant pia ni arenda gwikwo transplant. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Kwale njitagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi.